Ritana rĩa family ici iria iraumĩte kuma mwena wa Naivasha nginya Thika marenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio no ũrĩa warĩ kĩheo kĩa maithe mao thutha wa kũrũĩrĩra wiyathi nĩ wa macokerera. Mroiga mũgũnda ũcio watambũrũkĩirio maithe mao arĩa nĩ Brig Mukundi Daiga na General Njuguna Gacue mwaka-inĩ wa 1992 na makuirio magĩtetera kũheo title. Kwĩ 1996 thirikari nĩyaugire mũgũnda ũyũ nĩ witũ. Na rĩu mũthenya igoti rĩgĩkiuga rĩgĩtua cira rĩka judgment rĩkiuga mũgũnda ũcio nĩ wa athuri acio. Rĩu twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wĩgwatĩirwo nĩ andũ angĩ na rĩu nĩguo tũrenda. Mwena-inĩ wake Jackson Kamau kĩhinganda kĩa General Njuguna Gacue aroiga mageria mao ma kwĩgwatĩra title nĩ maringĩte ihiga kumana na ngucanio cia itang'a iria ithing'ĩrĩirie mũgũnda ũcio nĩ wao ona thengia ya watho wa igoti. Makuire matarĩ mona bairo icio. Tũgatwara wakiri witũ ũrĩa wĩ wa family kwanza ũrĩa warĩ na mũgũnda ũcio cira-inĩ wa mbere na tũgathiĩ kuo na tũkerwo nĩ mũkũrutĩrwo title. Nĩ ndwarĩte nginya aciari, nĩ ndũgamĩte tribunal ya atongoria 20 na ĩngĩ ya andũ 7 na othe maugire nĩ tũrutĩrwo title. Rĩu thutha ũcio nĩrĩo twacokire gũkora mũndũ ũrauga mũgũnda nĩ wake na ona tũgĩkĩũria kĩo tũkĩũria akĩrĩ wake atĩa na ithuĩ nĩ tũrĩhĩte marĩhi mothe na nĩ title tũrendaga kũruta. Ritana rĩao nĩ Minister mwerũ wa mĩgũnda Farida Kalonei ahĩtũkio nĩ mbunge gũtigĩrĩra kihooto kĩao nĩ kĩamũrĩkwo na nĩ manengererio title cia mũgũnda ũcio. Nĩ igũrũ rĩaku wega wa mwathani onayo gwatanĩra Roho Mũtheru Jehova